Thiku imwe tu thutha wa muikariri giti wa ihinda kamiti-ini ya migunda Abigail Bagaya kuruta mukana kuri mathikuta othe aria maikaraga migunda iria ari mititu akienda mathame. Riu Aikari ya Kamiti Anmer ni mamenereirie Bagaya na njira nene makiuga migunda iyo mahirwo ni mutongoria wa ukabira wa bururi Daniel Moi na watho ni wathingatirwo. Oktoba koguo tuikarite makiria ma miaka 20. Mathikuta aya maroiga maikarite mugunda-ini uyu na uri ni wa eka magana mana ma 19 kwa ihinda ritanyihiire miaka 20 na uguo miario ya NLC kuga ni makuhamurithio tiri na muthingi. Njikaraga kia-ini kiu ndaheirwo ndina marua mothe kuma maria mambere nginya maria ndari kuriha kuria abi ndinamo na ni njikaraga guku njui ati ni gwitu ito ndaheirwo ni thirikari. Thirikari iyo yariho niyo one no iriho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no thirikari tondu ndaheirwo ni rais mustabu Daniel Arap Moi. Maratetia Abigail na kwaga guthikiriria mateta mao kuria ningi moigite mutaratara wa watho na warumirirwo ni kanjo ya Kiambu ihinda-ini riu. Koigwa ndina ruo ona kuinaina kuingi ngeigwa mucira njikarite mutitu tondu njikaraga njui ati ndi gwakwa mucii na ndaheirwo na ngating'uriria kuo uguo ngigwa ni tugutunywo no ngaigwa ndina ihoru inene na ngarigwo ngutunywo thieku na kinya indo ciothe twina cio twaheirwo hindi iyo cia guturugamirira ati ni kuheo tuhetwo na tiguikara tuikarite uguo ati tari kwirumira kana ta gwitahira turi ahe tona kinya marua twinamo maria tuhetwo makuonania ati mugunda u ni witu. Muthenya wa ira muikariri giti wa ihinda kamiti-ini ya NLC Abigail Bagaya ni arahire mathikuta aria maikaraga mititu-ini mukana wa kuhamurithio akiuga migunda iyo iri rungu rwa uramati wa thirikari na uguo mabatie kuma kana marutururwo kia hinya. So what I want to tell Kenyans who are holding title deeds, if you are in a forest area and you are holding a title deed to land that is gazetted as a forest reserve, you are holding nothing. You're just holding a piece of paper. Forests have never been available for allocation to anybody. Mutaratara uyu gitanyo kwambiriria thiini wa kaunti ya Kiambu, Naikuru na Laikipia. Mwena wa Kiambu, Aikari a Kamiti Anmer makiarahura marakara mao. Oho igite kwina mibango ya gwethana na migunda ya muigi iria itakoretwo ikihuthika niguo icokio rungu rwa ruhonge rwa uramati wa mititu. If we can all work together, we can allow the forest department to use these lands to build forests. And when these institutions are ready to use their forests, they just go back and take back their forests, because you see KFS is government, the other land is government land. So we have a lot of land which can be used for forest purposes. Riri ari kinya ringi ria kugeria kuongerera gikiro kia mititu guku bururi-ini thutha wa watho uria wiriga gukorwo kirutwo ni thirikari wa kugiria utemi wa miti.